Stesheni ya Inoro TV. O haria hothe ungikoro gitirore hwaini wa umuthi twacokeria ngatho cia mwanya ni gutwihoka na kunyitania na ithu twutariria maria matinda makianika guku bururi-ini oro hamwe na nja wa bururi mani mohoro ma Inoro thaa 3 umuthi kuri tariki 9 mweri wa 9 mwaka wa 2023 ni njitagwo Kate Muthoni. Muthenya uria turi na maige megie uteti uria urathie na mbere gwithegea bururi-ini no tugukorwo tugikumenyithia riboti ya mwanya iria uhaririirio ni masi wa ndia wa murithi egie andu aria maikaraga nyumba iria cikoragwo gatagati ka mucii wa Nairobi kuu nikuo metaga mucii na no turi gutwara nja ya bururi tukumenyithie kuria bururi-ini wa Morocco uria ngero ya githingithia itigite andu aingi makuite na angi mari na nguraro magiethanwo nao githie na mbere na kunyitanira na ithwe mumemerekia witu na njira ya cieko etagwo Wangari wa Macharia nie na nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Twakunyita ugeni mohoro-ini maitu no mbere ya twanjiririe mohoro na njira ndaya twambe twamukire matemo. Mamwe mamaria tukuharirie Inoro thaa 3. Kama wewe unataka kuwa kiongozi katika chama ya UDA, anza pale kwa polling station ujipange na wanachama. President William Ruto kuga kiama kia UDA nigigatafania ithurano cia kio Dithemba. Mutule tauni wenda mundu na akili muno tondu nyumba kuona tauni ni thina uria munene muno na haria ona no utigiirwo ni mundu nitugukumenyithia mawega na moritu maria maikaraga Nairobi gatagati. Makiria ma andu 1,000 gukua na angi muigana ucio kugurara thutha wa githingithia kugumira Morocco. Atwekerera mina matige gucokaniriria no ndauma atwikia gatagati-ini matuthondekere rami. Aikaria matura mamwe ma Kabete kururungana magitetia guthutukanio tabarĩra-inĩ cia ũkũria wa matura. Kunyita ogeni ore mitambo-ini riu tukiambiriria mohoro maitu. President William Ruto augite kiama kia UDA nigigatafania ithurano cia atongoria a kiama kiu mweri-ini wa Dithemba mwaka uyu. President aritie hindi ya kuhingura wofici njeru ya kiama kia UDA kaunti-ini ya Nyeri thutha uria aruguririe waki wa barabara itura-ini ria Baguret gicigo-ini kia ubunge gia Kieni. President niwe uma mugeni wa gitego ngona-ini ria gucokia ngatho ria mwandiki mukaru Alex Wachira. Kuma kaunti-ini ya Nyeri haha ni Martin Munene uria watindania na President icera-ini riu. President William Ruto ni acerete kaunti-ini ya Nyeri kuria auma na mihango ngurani akiambiriria na kuigura wabici ya kiama kia UDA kaunti-ini ya Nyeri. Akihingura wabici iyo nikuo augite ati kiama giake nigigukorwo gitabania ithurano mweri-ini wa Dithemba mwaka uyu. We are going to have elections of the party and I am announcing here in Nyeri, all members of UDA, wherever you are, there will be elections in December. We are going to announce the timetable for the elections in December so that we can build the party as an institution of governance. Oho President erite ameba a kiama kiu kwiyumiria na uthura aria makenda matongorie kiama kiu kuma matora-ini akiuga muoroto ni gucenjia uteti wa ciama na kunina ciama cia ukabira. And we want to make sure that the leadership of the party is determined by the membership of the party. Everybody who wants to be an official in this party must go back to the polling station and begin the journey from there. Socialize yourself with the members of the party. Mujue kwamba ni lazima uwe umejiandikisha
kama mwanachama wa UDA tunaenda kuacha vitabu hapa, tuhakikishe imeenda katika kila kijiji. Of a government is a strong party. Na ndio tunauliza Wakenya wote, wangogo zote za Kenya, to join chama ambayo ni ya kimataifa, chama ya kitaifa cha UDA. Na thutha ucio president na munini wake ni mahubite riri gogona ria gucokia ngatho ria mwandiki mukaru Alex Wachira cukuru-ini wa irigithathi Kieni kaunti-ini ya Nyeri. Na guku president augite ati gitaru gia gatagati ni gicenjetie uteti wa bururi na kunina ukabira. President ni athiite na mbere kuga ati ciraniro ciake bururi na gitaru-ini gia gatagati ni ikuhinga. Mukatuambia mnataka tuunganishe Kenya, na mimi nataka niwahakikishie serikali hii ambayo Mungu ametubarikia kupitia kwenu, tutatumia kuunganisha taifa lote la Kenya na tuweze kutembea pamoja. Wale ambaye tutapewa nafasi, the privilege to serve by the president, give it your all. Rais, sisi hatutaki kujipiga kifua, lakini hapa Nyeri hii, our work ethics and respect for hard work and commitment is beyond 100%. And Your Excellency, you paired me with a very good man. I want to assure you that we'll do our best and we shall not fail you. Ya President William Ruto riu irahingura murango kuri mundu wothe ungienda guthaka uteti wa kiama kia UDA guku bururi-ini. Handu-ini ha Inoro TV, Kieni kaunti ya Nyeri, jetagwo Martin Monene. Thank you Martin. Ni ribotio na tugithie na mbere. Family igire kaunti-ini ya Nairobi irenda ruhonge rwa uthuthuria wa ciiko cia wikinaĩ DCI kuhanyukia mihango ya uthuthuria wa kura kwa endwa ao. Melissa Wairimu kuma itora ria Kawangwa ria koretwo agietha nyina Marion Wanjiru kwa ihinda ria miaka 2 riri nake David munene wa itora ria Utawala akoretwo thafarini ya gwetha murio Collins Karofia kuma Dithemba. Family ici ciugite ona thengia wa kuheana maritwa mae kuirwo kuri honge cia wathani gutiri mundu uikitio ngono gukinyiria riu. Macewadia wa Murithi ni araneirie na family ici na kahariria riboti ino. Itora-ini ria Kawangwa 46 ritikorete ibida ibuthu kuri Melissa Wairimu mwiritu wokuru wa miaka 19 amukwa ibida ria mieri 2 akoretwo mibango-ini ya kwetha nyina Marion Wanjiru uria worire kuri tariki 19 mweri-ini wa mugwanja. Wairimu ugite gutiri wabici ya rubonge rwa wathani ataringite murango akietha uteithio wa guteithiririo kwetha nyina. Kabete wakachukua my statement wakasema ati sasa watanipigia simu alafu wakuje ndo twende juu nilikuwa nimewaambia penye mama alikuwa ameenda. George Kaberi muru wa nyina na Wanjiru ugite kuma kura kwa mwari wa nyina murigo muritu ukoretwo ciande-ini ciake wa kurora bamiri yake na ciana igiri cia Wanjiru. Thiete thibitari ta Kenyatta, Bagathi, Gikuyu Hospital, akimagathi Mama Lucy, akimagathi KU otago magithiaga mosari kumwetha atiri kinyiririo ni ajira na andu onekanite ona fununu yoyothe. Noguo niguo my sister athire. David munene muikari wa Utawala kwa ibida ria mieri 8 riu akoretwo thabari-ini ya kwetha murio Collins Karofia uria worire mweri-ini wa Dithemba mwaka-ini ucio urathirire. Kuri mweri 21 yaje ndi mwethere mbeca andu arenda guthie na ngikimutumira 1,000. Then after that, after one day ngigeria kuhura thimu yake. After one day ngiona thimu ndiraingira masaa saa 8 hapo niliona message imeandikwa kwa email address ati Collins alienda Karimbu vitu worth 50,000 USD equivalent to 6.5 million na niarenda mbeca within the next 24 hours. Kuma bindi neyo munene akoretwo akiamukira ndumiriri cia guoya na irumi ni andu matoikaine makimwitia mbeca niguo marekererie murio. Gicoko kuringi after 1 month again makejira handset ya Collins neroneka ikihuthika kundu gugwito Dandora. So far no arrest so far.
ikoretwo thabari ndaya na ya minoga kuri bamĩrĩ ici ikietha andũ ao na rĩu kĩrĩa iraboya nĩ thirikari na makĩria rũhonge rwa ũthuthuria kubanyukia mũtaratara wa ũthuthuria nĩguo ngoro ciao icoko nĩ thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ mwĩhoko witũ atĩ family icio nĩ igũcokererwo nĩ endwa ao. Tũgĩthiĩ na mbere, andũ ana nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara kaunti-inĩ ya Kajiado ũrĩa ũrahanĩkire hwaĩ. Mũtino ũyũ ũrahanĩkire barabara-inĩ ya kuma tauni ya Kajiado gũthiĩ Namanga thutha wa ngari ĩmwe ya ũkui wa mũingĩ ĩrĩa ĩrakuĩte onjoria kuma thoko-inĩ ya Ilbisil gũtũrĩka kũgũrũ na kũgaragara. Andũ 11 mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kajiado ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. Gĩkeno kĩa onjoria arĩa maraumaga thoko-inĩ ya Ilbisil kaunti-inĩ ya Kajiado makĩhũndũkana mĩciĩ thutha wa mũthenya wa ũmatho kĩragarũrũkire na gũtuĩka maithori thutha wa matatũ ya ũkui wa mũingĩ ya sako ya Naekana ĩrĩa ĩramakuĩte kũgĩa na mũtino wa barabara hakuhĩ na kambuni ya ũthondeki wa tairo ya Kenda kilomita nini kuma tauni-inĩ ya Kajiado. Matatu ĩno ĩrerĩkana gũtũrĩka kumwe kwa magũrũ ma thutha na kũgaragara o maita maigana ũna na andũ erĩ marakua hau. Andũ angĩ erĩ marakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ mũnene wa kaunti ya Kajiado kũrĩa marahanyũkirio nĩ maabithaa a borithi hamwe na andũ a wendi mwega. Boruti cia rimu ya kũgũrũ kũrĩa kũratũrĩkire irerĩkana irarĩ na gathĩna na gũcũngĩrĩria kũgũrũ kũu gũtũrĩka rĩrĩ ngari ĩrarĩ thibindi-inĩ ya igũrũ. Andũ angĩ 11 hamwe na mwana wa mĩaka 6 marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa kaunti ya Kajiado rĩrĩ mĩĩrĩ ya arĩa marakuire ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ũcio. Ũyũ nĩ mũtino wa kerĩ thĩinĩ wa thikũ igĩrĩ ũrĩa ũrakuruhania matatũ ya sako ĩno ya Naekana thutha wa matatũ ĩngĩ ya sako ĩno kũgĩa na mũtino mũthenya wa kana na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 8 itũũra-inĩ rĩa Kiu Salama barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha na gũtiga athii angĩ na nguraro. Tereba na ahũthĩri othe a barabara moritio gũthingata ũmenyereri barabara-inĩ rĩrĩa andũ 26 makuĩte mĩtino-inĩ ya barabara kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa thikũ igĩrĩ tu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tukiuma kũu kaunti-inĩ ya Kajiado tũrore kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩa maabithaa a borithi kaunti-inĩ ya Machakos nĩ moragĩte mwĩkũĩrwo ũmwe wa wĩici na makanyita mũrunawe hĩndĩ ya mũngũrũrio wa gwethana na ngari mũthemba wa Isuzu D-Max ĩrĩa yaiyĩtwo mwena wa Machakos. Komanda wa borithi wa Machakos Patrick Lobolia nĩwe wĩkĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde ta ũrĩa Jambi wa Njaũ aratarĩria. Lobolia augĩte atĩ ngari ĩno ĩrutaga wĩra wa gũkuua mĩrigo itũũra-inĩ rĩa Cabanas gũkũ Nairobi kũrĩa ekwĩrwo mathiĩte metuĩte mendaga gũkuĩrwo mĩrigo no thutha ũcio makĩmĩiya na gũkũra mĩtambo ĩrĩ ya kũmenyithia mwene harĩa ngari ĩrĩ no matimenye atĩ ngari yarĩ na mũtambo wa gatatũ. Then as they entered Machakos town, that's where the police intercepted the vehicle. They were stopped. Dereba ũrĩa wakomboretwo gũtwara mĩrigo ĩno augĩte ahingĩrĩirio nĩ ngari mũthemba wa Noah ĩrĩ na arũme 3 marĩ na matharaita na rĩrĩa onire ũgwati-inĩ akĩũra akĩoya nduthi na kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kiumbi. A police set, a communication gadget and a pistol. Then the driver sensed danger, took off towards the right and then ran off the road and the people took the vehicle. The driver ran and took a boda, went to Chumvi police station. Ngari ĩyo yacokire kuoneka thoko-inĩ ya Mutitoni kũrĩa mwĩkũĩrwo ũmwe arahũrirwo rithathi na akĩmũrunawe ũmwe areneana kũrĩ borithi na rĩu nĩarateithĩrĩria na ũthuthuria. Lobolia augĩte atĩ airĩtu erĩ arĩa marĩ hamwe na ekwĩrwo aya nĩ mahotire kũra no maobithaa a borithi nĩ marethana nao. These people were 4 in that vehicle. One of them, the hijackers were 2. One of them was the person who was supposed to remove the tracker. Then his work was to come and confirm if the tracker has been deactivated. Mwĩkũĩrwo ũrĩa ũroragirwo arakũrĩkanire ta Ernest Kitheka Benson na akĩorio hingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Machakos etagwo Dennis Mwangi Kenyua. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jambi wa Njaũ.
Na riu tukihiuka ja ya bururi o hanini makiria ma andu 1,000 ni makuite bururi-ini wa Morocco, muigana uria urathie na mbere kwambatira kurumirira githingithia kiria kienyenyetie matura matiganite kana kirenyenyirie matura matiganite muthenya wa ira. Afitha a mbirarũ nĩo marĩ mwari wa mbere wa gũcarania na arĩa matoĩkaine kũrĩa marĩ. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Karo Kinyugo Mwaura. Nĩgĩthingithia gĩtigĩte kĩeha na maithori bũrũri-inĩ wa Morocco. Mahiga mayoro na makomeire ngari maumanĩte na thingo cia nyũmba iria cirũndĩtwo nĩ hinya wa gĩthingithia gĩkĩ na gũtiga makĩria ma andũ 1,000 makuĩte na angĩ makĩria ma 1,200 matihangĩtio, mũigana ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwambatĩra. Gĩcigo-inĩ kĩa Marrakesh nĩkuo gĩthingithia gĩkĩ kĩgũthĩte na njĩra nene, kũrĩa abitha a mbirarũ maratuĩkania barabara-inĩ cia tũkangĩte na kwenyũka kũgeria gũcarania na arĩa matoĩkaine kũrĩa marĩ. Thirikari ya Morocco no irateithĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ wa gũcaria andũ kũhũthĩra ibĩrĩrĩki na kamera cia drone iria cihũraga mbica thĩ cikĩũmbũkaga rĩera-inĩ. Arĩa mahonokete ũgwati ũyũ makĩoneka mabarabara-inĩ magĩthara na gũcakaya arĩa makuĩte. Bũrũri wa Algeria nĩ ũrateithĩrĩria kũheana motungata ma ũrigitani kũrĩ arĩa marehwo kuma Morocco thabarĩ iria ciragomanio na ndege. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Thengio Karo Kinyugo nĩ riboti ĩyo, na rĩu tũkĩmũrĩka riboti itũ ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ matanyihĩire milioni 5 arĩa maikara mũciĩ wa Nairobi o mũthenya marĩkia mĩhang'o yao o mũndũ ainũkaga gwake. Gatagati-inĩ ka acio nĩ kũrĩ arĩa matainũkaga amu maikaraga gatagati-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũu nĩkuo metaga mũciĩ. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ aranĩirie na amwe arĩa maikaraga gatagati-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũmwĩra atĩ ona gũtuĩka inegene rĩtithiraga ũtukũ kana mũthenya makoragwo na ũgitĩri wa kũigana na oho nĩ mahũthagĩrio thabarĩ cia gũthiĩ na kũinũka kuma mawĩra-inĩ mao. Barabara-inĩ ya Kirinyaga gatagati-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, ngumo ya kuo yũĩkaine na nduka cia wendia wa icunjĩ cia ngari. Ĩndĩ rĩrĩa ũcerete gũkũ ũngĩikia ritho ngoroba-inĩ ũcemanagia na nguo cianĩkĩtwo mĩcurio-inĩ, kĩonereria kĩa atĩ gũkũ nĩ mĩciĩ ya andũ. Icera ritũ barabara-inĩ ya Kirinyaga turacemania na Julius Kago, muikari wakuo, na gũkũ nĩ gatagati-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, na agĩtũnyita ũgeni turambata o nginya ngoroba ya kana kũrĩa aikaraga, na kuma ngoroba ya mbere nginya ya kathatũ nĩ nduka cia icunjĩ cia ngari na mawĩra mangĩ. Mũtũrĩre wa taũni-rĩ nĩ wendaga mũndũ na hakiri mũno, tondũ no nginya mbeca icio na ũmenyerere, tondũ no ndĩna ciana ndĩrathomithia na gũtirĩ mwana wakwa rĩu aingatwo thukuru. Kago ũrĩa wĩna ciana iramwĩta guka ugĩte mũtũrĩre wake wambĩrĩirie gũkũ arĩ o mwanake mũnini na ũkoragwo mũtũrĩre wa kũgiginyana, na makĩria kũrĩ mũciari ũrarera ciana nini amu ikoragwo irigicĩirio nĩ ũgwati wa kũgwa mageri-inĩ ma kwĩingĩrania na mĩtugo mĩũru o ũndũ ũmwe no maramari. Nĩ kũrĩ tũmwana tũmĩkora matikabundithio wĩra wa ũici, hau no handũ mandĩtigĩre mũno, na hĩndĩ ĩyo ndakorwo na niĩ gĩkomba gĩkua mĩtumba. Mĩtumba nĩ nguĩte kahinda karaihu, ona ũmũthĩ endagia mĩtumba. Nĩguo hau nĩho ndetigĩra matikabundithio kothi njũru, tondũ gũkũ gũkĩrĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ. Mũthuri ũyũ wa mĩaka 70 augĩte mũtũrĩre wa taũni thĩiniĩ nĩ ũrĩ ngũrani na kũndũ kũrĩa kũngĩ, amu rĩrĩa inyuĩ mwathiĩ toro kũndũ kũboreru Nairobi ĩtigagĩrwo mĩkora, na kwa ũguo gũtirĩ bĩndĩ gũtagaga mbu andũ magĩtunywo indo ciao mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ũtukũ kũrĩ arebi na andũ angĩ agũrũki manena gũkũ rĩrĩa tũrakuagwo mbu, tondũ ũtigĩikara ũtaiguĩte inegene ya Nairobi nĩ kũrĩ capital city nĩ kũrĩ inegene, kwĩ maũndũ mega na moru.
Roda Kinya mwendia wa iratu icukiro-ini ria ngari T-Room uria no muikari wa tauni thiini thengia na kuroka abakwetha mugate wa o muthenya ni muikari wa gatagati-ini ka muci munene wa Nairobi na agitucorera mbica ya muturire wa tauni thiini ugite ona gutwika mateikaraga ni kwenda thogora wako ni wikurukite na gikiro kinini amu ndurabatara tigiti wa kuthie wira na kuria mukawa-ini ugiukira kuria thaa 10:30 ka 11 nie ngukira thinacara haririe ciana ithie thukuru na ciathie thukuru ri ningi nduta tumawira twakwa hau nie njetereire aria mekunenekana githaa giakwa gikinye gia guthie wira-ini koguo ndiranoga kimwiri ndirastreni koguo nie ndi sawa ndihani lanchi ya kinya twaheo mathaa ma guthie ranji ngathie gwakwa nyumba ngaria koguo ni nda save igana riria ria ranji sai rocine nie tondo ndinaima tene ri nyuire sai gwakwa koguo ni nda save ciringi iria 50 kuringana na Roda ugwikara gatagati-ini ka muci munene wa Nairobi ukoragwo wi mugitire makiria ona gukira riria wija security ya Nairobi ni njega muno tondo ithuiri gutie rugonge ona ruriku rwa thirikari takuragwo Nairobi koguo ria handu maigaga Nairobi ni njuru nie mwena wako no njuge Nairobi ni njega tondu ngiuma ngiti-ini gwakwa ri nie njemanagia na Kenya Police ngacemania na CID ngacemania na andu othe koguo ni ngoragwo ngimenya atiriri nie ndi Nairobi gatagati ri nie ndi safe. Undu uyu ukindiritwo ni John Kilonzo akiuga kiria kiri goro tauni-ini gatagati no kuona kundu gwa kugura irio cia raithi. Tauni ni kuzuri isipokuwa gharama ya kule unanunua vitu kama chakula nini hiyo ndio inakuanga shida ile kubwa ya tauni, lakini kwa kukaa makazi ni zawa kabisa, hakuna shida. Andu ethĩ arĩa marereirwo gũkũ mugĩte makiringithania miturire yao na arĩa marereirwo gĩcagi-inĩ kana nja wa tauni mekoraga makĩbota gũteng'erania na teknolojĩ ya kĩrĩu ũtiga wĩyathi wa gwĩka ũrĩa mũndũ angĩenda wagaga na makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ kumana na ũgitĩri. Ũngĩrorera mwanake gĩcagi-inĩ ũkorwo ahĩtũkĩtwo nĩ maũndũ maingĩ tondu maisha ma gukuti undu mwana ma gicagi yako ni technology yako ni internet kira yothe mwana arabatara guthoma ko gicagi ndagikwa akihota gukiona koguo guku no njuge maisha ma guku ni mo better than ma gicagi he mwana urakura ugituka onake mucini akubatara gukorwo akimurora tondu nigetha akona akure na mitugire yagiriire. Oria maundu marathie macenjetie noguo aingi maragia na muonekere ngurani wa maundu amu aria maikaraga tauni gatagati-ini miaka-ini ya tene mugite nyumba cia guikaro ithiete ithirite amu wonjoria noguo uratherema. Nyumba kuona tauni ni thina uria munene muno na haria wona no utigirwo ni mundu Ewa wathia gucera kwa mundu agakwira ehe na ni no nyende nyumba kundu guku ugigatua guthama nyumba eno ri ukanjira ugithama uguo niguo nyumba itiganagirwo ndukaigua ati nyumba irerwo ati ni vacancy especially guku town gumu sana. Mamilioni ma mbeca iria icenjanagio tauni-ini ya Nairobi kumana na mibango ya mithemba itiganite iria itindaga tauni-ini ino aria maikaraga tauni-ini gatagati mugite ni manyitaga itemi indi riria inegene ria thira nio matigagwo guikaria Nairobi na uyu niguo muturire wao. Hapa jijini watu wanajuana juu kama next kuna marafiki yako si utaenda na ukipata shida lazima uokolewe na wao wakipata shida lazima waokoe. Niguo gutaoni utire handu mwana ngiuma iguru kiathake ni aikuruka thi ni bara riu agakorwo kwina ukunderu munene. Ciana ciakwa itigite kira guikara guku tauni no cikaria estate-ini riu no matigite kira ura ithe agikira o meke guo ni ndenda kumarera wega ta hindi maikara wega ta hindi na mathome. Mamilioni
mamirioni ma andu aria mokaga thiini wa mucii munene wa Nairobi o muthenya nyundu wa mibango itiganite riria mibango ya muthenya yarika o mundu ni inukaga kwao no ni kuri gicunji kia aria matigago thiini wa gatagati ka mucii munene wa Nairobi na guku ni kuo moi mucii ngiribotera Inoro TV de barabara-ini ya Kirinyaga gatagati-ini ka mucii munene wa Nairobi njitago Masi wadia wa Muriithi. Thengio Mase wadia ni riboti ya gwito kia matawa na ihinda ri mwiroreri gukoya ndaika onini tutwambe tuhumuke. Hari mundu urauga ati aikarire kia matawa ku nyumba-ini icio etagwo Recruit and Sounds arauga aikarire ku nyumba-ini icio miaka 6 na maikarire na muthuri waikaraga kuo waikarite kuo miaka 35 kana 35 ukijiria hau tukoba kuhumuka ni turacokereria. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Pepsodent ni moya tethi ngima umwe hari ciana igiri ni akoragwo na thina wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent ithingaga tulima na kugitira magego kumana na wenjeku niguo akure emwendi gutheka go smile kwivata. Ni urenda kwambiriria thabari ya gugucanjamura na gukuruta maundu maingi ya githomo kia ngathi ya iguru uka Tips College Thika kuria twirutagira makiria gukuhe githomo kia mwanya gia theory na practical hari kothi ta hospitality, engineering, cosmetology and beauty therapy, business, journalism, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Ni wihariirie kwambiriria thabari no utakariganirwo ya kirio toire wirireirie guthomera. Intake no irathie na mbere. Tips College, a highway to future success. Ni ndio thobora kama ndathire kugiriria ndwakona nyama thiini no ngi utigire kamugate gaku ni gaca kihana ko kaiganania miena yothe. Children some pennies and had extra gold. I'd have all the riches my Kabete na wada uwe kiate niguo umenye wada umya kwendete. Huku ni gwako. Ni kwanyu na wada hu. Ngatho cia mwanya ni guthi na mbere guikara mitambo-ini ni twacokereria tuthi na mbere na mohoro.
Kamiti ya urimi ya bunge ya Senate ni yambĩrĩirie kũmũrĩka njĩra cia kĩrĩu cia ũkũria wa irio itemi-inĩ rĩa kuongerera bũthi wa irio nĩguo bũrũri ũhote kũhũnia mũingĩ. Ũrĩmi wa irio ikũrĩtio na science ya GMO nĩ gatagatĩ ka ũtaaramu ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩramũrĩka rĩrĩ mũkana ũrĩa wagathĩkĩtwo nĩ thirikari wa kũgiria irio cia GMO ũrakoretwo weherio. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Ataaramu a ũhũthĩri wa njĩra cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ na amemba kamĩtĩ ĩyo ya bunge ya Senate magomanĩte Naivasha gũthathaũra ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ kuoywo nĩ bũrũri harĩ ũhũthĩri wa irio cia GMO thutha wa ndereti yacio gũtumũra mawoni ngũrani bũrũri-inĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya Senate Wahome wa Matinga, ndereti ĩno nĩ kungĩirio riboti nyingĩ cia muonere wayo. Ũrĩa twarĩkia gũtarĩrio na njĩra njega na ndetĩkania na ũhoro ũcio nĩ atĩ GMO ĩkoretwo ĩrĩ kuo makĩria ya mĩaka 50 na ithuĩ turauga no new technology ndĩngĩkorwo kĩrĩ njerũ angĩkorwo mĩaka 50 ĩkoretwo ĩrĩ kuo. Turenda kũũria ĩngĩhũthĩka atĩa gũteithĩrĩria andũ aitũ. Woni wa ataaramu aya harĩ ikinya rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩria ũhũthĩri wa irio ikũrĩtio na njĩra ya GMO nĩ rĩamũkĩrĩtwo, makiuga nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia magetha ma irio gũkũ bũrũri-inĩ, kuona imera igĩrĩ ihĩtũkĩte cionanĩtie bũrũri ũrathiĩ na mbere ũgĩtingĩaragĩrwo nĩ magetha kumana na ũcenjia wa rĩera. Our productivity is the lowest in the world, and that of course puts us in the trajectory of being hungry countries, a hungry continent. This is where the NBA stands to ensure that the products of modern biotechnology that Kenyans will receive are safe. Ndereti ĩno rĩu ĩratanywo gũcokio bunge-inĩ ya bũrũri nĩ gwĩcirĩrwo na njĩra ĩgwete thutha wa gĩkundi kĩa arũĩrĩri a ihoto cia mũndũ kwambĩka cira igoti-inĩ wa gũtetia ikinya rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩria ũrehi wa irio cia GMO gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Tũrakorirwo twĩna imera inya mĩaka ĩna ĩrakorirwo ĩrĩ ya ng'aragu na nĩ tũkwenda tũrore hau tũkinyĩte climate change wĩkinyĩte. No nginya tũke na kuona na variety ingĩ cia mbegũ tũrĩhotaga kũhanda nĩgetha andũ aitũ matige gũtuĩka atĩ o kwagĩa riũa no gũtũra mahoyaga no gũtũra maheagwo lilifu. Kĩribotera Inoro TV njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Thengio Ann Ngigĩ nĩ riboti ĩyo, na rĩu tũkĩra kaunti-inĩ ya Kiambu aikari a matũra ma Gathiga, Gĩbiko na nja thĩinĩ Kabete marokire kũrũrũngana magĩteta nĩ kĩrĩa marauga nĩ gũtiganĩrio ũkinyanĩria-inĩ wa tabarĩra cia ũkũria wa matũra. Marenda barabara iria inyitithanĩtie matũra mao ciĩkĩrwo rami, makiuga ngucanio cia ũteti gatagatĩ ka atongoria ao nĩcio iratũma matigwo na thutha. Charles Gĩkunga Kariũki nĩ watũharĩrĩirie riboti ĩno. Marokire kũhinga barabara ĩno ya kilomita 5 ya kuma Njatha-inĩ kũhĩtũkĩra Gathiga na kumĩra Kĩbiko, aikari a matũra maya makĩenda gũthikĩrĩrio na mateta mao marũmbũiyo. Ndĩrĩ yakwo ona last time twĩrĩtwo nĩbo guokĩte maragita nĩgetha njie gwakwo magĩcoka makĩherio thutha thikũ igĩrĩ tũkĩrigwo makĩherio nĩkĩ. Atari maandamano matũ ithuothe tũngĩhana hwaiti nĩ ũndũ wa rũkũngũ, tũrenda tũthondekerwo rami kũrĩa kũngĩ athondekete arahana tarĩ gũthaithwo arathaithwo atũthondekere na nĩ ithuĩ twamũvũtĩire in. Marauga makoretwo makĩrĩrwo atĩ barabara ĩno nĩ ĩgwĩkĩrwo rami no magekũĩra kwagararwo na tabarĩra ta ĩno gũtwarwo matũra-inĩ mangĩ nao gũtigwo magĩthĩnĩka. Bara nĩ yake tũtikwenda kũmenya atwekerere rami na matige gũcokanĩrĩria no na matũikia gatagatĩ-inĩ matũthondekere rami. Rĩu marenda mũmbunge wa Kabete James Gĩthua wa Macukuru kwĩhĩka na gwaka barabara ĩno, gũkũ makiuga matirenda ngucanio cia rũhonge rũrĩa rwagĩrĩire gũthondeka barabara ĩno no marenda ĩthondekwo. Sasa sisi wakaaji wa Gathiga, Kibiko na Njatha-inĩ tumeona hatutakuwa nyasi. Wacha tuegemee vita mwenye anafaa kututengenezea ni kwa wanani, ni kwa barabara ni wa Mashukuru.
barabara ino ikoretwo ikihuthirwo ni ateti gutabania uteti wao na riu muingi ukauga ni unogete na no mahumuke mateta mao mangiguo kuma independence bareno soso yo witu akora kinywarami ithu rutororete gukura tukinywarami maroka guthi gutwitira baracia na ku moka guku magatwe mutu tucui turakua tukayo magana meri anake turahenereirio ngurwe ru twareherwo ngurwe tukurimira ku mekaga campaign na barabara eno itu riu tukugaga atiriri gitumi kia ithuĩ tumire haha barari ni twikirerwo rami nginya ona Ruto ni okete haha kanitha yake biko ageka campaign gugituikania gwikira rami na ndekerirwo handu-inĩ ha Inoro TV kuma Kibiko Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengio Gĩkunga na tukiuma Kiambu tuthie kuria Murang'a kuria ndundu ya athuri ao Gĩkũyũ ya kĩama kĩa mana Kikuyu Council of Elders ni meranĩire kunyita itemi mĩtaratara-inĩ ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie nĩguo gũteithia kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehe ng'aragu na kũhũa kwa njũĩ bũrũri-inĩ. Victor Kenothia nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Itemi-inĩ rĩao rĩa gũtheria rĩera na kuongerera gĩkĩro kĩa mĩtitũ bũrũri-inĩ, athuri a Ũgĩkũyũ kuma kĩama kĩa mana Kikuyu Council of Elders nĩ mayũkĩtio handi wa mĩtĩ. Ona ithuĩ nĩ tũgeragia kũrutithania wĩra na thirikari, ona ithuĩ nĩ tũĩ ũhoro ũyũ wa climate no mũhaka tũparticipate na tũtibandagwo nĩ mũndũ no hangĩgĩũka mũndũ ũgũtũteithĩrĩria ona tũhande mĩingĩ no tũhote kũhanda. Mathingatĩte mũingĩ na ikundi itiganĩte kũnyita thirikari mbaru ũhandi-inĩ wa mĩtĩ. Rĩtana rĩu rĩa mũnene wa bũrũri Dr. William Samoei Ruto ya kuga ati we turn our country green. We mwene nĩ erutĩire kũigania kũhata 15 million trees na arehoka counties na counties nĩ ta athuri aya marĩ haha makanyitana makahanda mĩtĩ. Arĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kũneana mũthĩgi kũrĩ Irũngũ wa Mwangi ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa mwahũ wa ndundu ya Kikuyu Council of Elders gũkũ Murang'a. Ũmũthĩ tuma mũthenya mũnene to nĩguo gũthukagĩrwo mũthĩgi wa kaunti ya Murang'a wa Kikuyu Council na athuri a mĩaki makĩria 150 nĩ mokire kũ witness. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu igongona-inĩ rĩa kũhumba mathaga Kamau wa Ngũgĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ĩno wa ndini ya Chania patron wa Kikuyu Council of Elders bũrũri-inĩ Kũng'ũ Mũigai nĩ agathĩrĩirie maabitha borithi nĩ kũhũrana na njohi njĩkĩrĩre mũkana itũũra-inĩ rĩa Makwa. Na ndĩmacokerie ngatho mũno tondũ rĩu Makwa gũtirĩ na njohi na ona ũngĩũka gũkũ nĩ ũgũkora anake ta rĩu twatinda nao haha ona rĩu tũrĩ nao gũkũ anake soba anake mararuta wĩra athuri nĩ macokire mĩciĩ koguo gacokeria athuri ngatho tondũ njohi ĩyo ndĩnaninwo nĩ thirikari ĩraninirwo nĩ ũndũ wa athuri kũnyitanĩra na thirikari na njohi ĩyo rĩu nĩ ĩrathirire. Augĩte rĩu andũ ethĩ nĩ mambĩrĩirie kwĩingĩrania na maũndũ ma kũmaguna mũtũrĩre-inĩ. Andũ arĩa anini maratuĩkire gũkorwo makĩherera ũnyui wa njohi maretĩkĩra kũnyitana na athuri tũrakorwo tũkĩmatara na kũmacokanĩrĩria nĩgetha matuĩke andũ a gũkorwo marĩ a bata thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Thengio Victor nĩ riboti ona rĩu tukiuma kaunti-inĩ ya Murang'a tũrore kaunti-inĩ ya Garissa kũrĩa nĩ kũrarĩ na gĩcanjama wabici-inĩ ya mũtongoria wa rĩngĩ kaunti-inĩ ĩyo thutha wa mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ĩyo Abubakar Kanif kũgeria kũingĩra wabici-inĩ ĩyo kĩa hinya thutha wa mogarũrũku ma ũtongoria gũtabanio mbunge-inĩ ĩyo na Mohamed Abdi gũcagũrwo ta mũtongoria mwerũ wa aingĩ. Gĩcanjama kĩu kĩrahoreririo nĩ maabitha a borithi thutha wa atongoria acio erĩ kunyitana mashati makĩrũĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩyo ya Garissa o mũndũ akiuga nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo arĩ wabici-inĩ ĩyo. Njenga wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno. Gĩcanjama kĩrĩa kĩrarĩ wabici-inĩ ya mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Garissa thutha wa ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa aingĩ Abubakar Kanif kũingĩra wabici-inĩ ya ũrĩa wĩikarĩire gĩturwa kĩu Mohamed Abdi kĩa hinya akĩenda mũthengere thutha wa mbunge ya kaunti ĩno gwĩka mogarũrũku.
Kuringana na Khalif, thengia wa bunge ya kaunti kumuhagura augite ena marua kuma igoti maria maugite ndagiriirwo kuma gituruini kiu onginyagia cira uria uri igoti-ini utuithanio. I'm a very peaceful man. I love peace. As you all see that fracas, the court order restated me as the real office bearer. They came into my office with chaos. As you all see, there are police uniform police officers here. The sergeant at arms are here. They were all instructed by the speaker not to act on as if this institution belongs to him. Hata ya kotini kuna namna ya kufuata, kuna nidhamu katika bunge la kitaifa la hii ya county. Peleka hizo vitu yako kwa speaker. Speaker atoe communication. Aniambie mheshimiwa, tafadhali, sababu ya hii order kutoka kotini tunataka utoke kwa hiyo kiti. Garissa County Assembly has received this document. Thutha wa gicanjama kiu gwakiriria na atongoria cio kwambiriria kunyitana mashati nio maramatigithukanirie, no Khalif ndanahota kuruturura Abdi uria utigitwo wabici-ini iyo magitinia na kurianira keki. Wewe nimekutoa jana, atunakuja na karatasi unaniambia ndio karatasi. Wewe nitakubali? Nitakubali? Hakuna. Siwezi kubali. Na hapa tukiwa sisi wote wanaazimio. We want to tell our brother Honorable Junet, all this fracas is happening because of his letter. Again, Azimio Coalition, through its Secretary General, Junet Mohammed, has confirmed, and I think you can go and see the Twitter, the Facebook. They have even confirmed that there were no changes. I want to tell the speaker that this institution doesn't belong to you. It has been there, it will be there, and it will be forever be there as long as this great county exists. To this disgruntled honorable members, I urge them to respect the court orders. If you abscond or you deny a court order, the consequences are there. Kiumia kihituku ngwataniro ya Azimio One Kenya ni yakire mogaruruku mutongoria bunge-ini ya kaunti ya Garissa na MCA wa Dadaab Mohamed Abdi agicagurwo ta mutongoria wa aige bunge-ini iyo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jenga Kwaboi. Thank you, Jega. Na kuo kaunti-ini ya Embu thutha ite ya arimi a iria iria iri Manyata kaunti-ini iyo ya Embu ni amukirite macini igiri njeru cia kuhehia iria cia muigana wa ciringi milioni 19. Akiaria hindi ya kuheana mitambo ino, gavana wa Embu Cecily Mbarire orite arimi a iria metikire kwiyandikithia na thutha ite ino niguo mahote kuona umithio wa urimi wao. Murugamiriri wa thutha ite ino Kennedy Njagi augite ni marihotaga kuhehia iria lita ngiri 21 o muthenya. Wauka commission kula iria igiri cia 5,000 liters wemwe koguo 10,000 liters nigetha mubote kuthie na mbere kuinua wira uyu wenyu mwega mwambiriritie, na through the county government ya Embu ni mwabotire kunyita 19,750,000 nigetha mubote kugura kula icio igiri, na ni naciona na ni mbega na ni quality mbega. Hapo awali tumekuwa na tanks ama hizo mitambo za lita 11,000 na tunaokota 19,000. Hivyo basi tukiongeza zingine za 10,000 tuko na uwezo wa kupoesha maziwa yote kwa wakati ufao na ifike kwa soko ikiwa katika ile hali inayo. Mumemerekia gothe wa gibindi kia roga ceceni-ini ya Radio Citizen na TV ya Citizen Uncle Fred Obachi Machoka ni akugwire miaka 70 kumariria aciarirwo kuria Machoka orete andiki a mohoro aria mareyukiriria kugia na wetereri na ucamba makiruta wira wao.
muthi uyu wa gukungwira guciarwo gwake uhumbitwo riri ni munini kana ni muini wa nyimbo cia rumba kuma bururi-ini wa DR Congo Mbilia Bell hamwe na arugamiriri anene a kambuni ya Royal Media mugunda-ini wake wa Fred's Ranch Isinya kaunti-ini ya Kajiado. Machoka akoretwo akimemerekia gibindi kia roga kwa ihinda ria miaka 22 redio-ini ya Citizen na miaka 8 TV-ini ya Citizen kuria ambiririe umemerekia wake ceceni-ini ya KBC kuria amemerekagia gibindi gia Sanyo iko juu, Sanyo iko tops. Hii kazi ambayo tunafanya ni ya muda, ni wachache ambao wanaweza kupata nafasi na baraka kama zile nimepata, to be in the media for 46 years plus and still counting. So hapa ni moshi tu, na moshi ukitoka haurudi, unapita tu. So take it easy when you are in the media, please. Ujue kwamba watu ambao wanakujenga ni hawa ambao wanatutazama, ni wale wanatusikiliza. My darling, you have been so many different things to me that I did not know at that time. You have become my husband, a loving one at that. You're my pillar of strength. You're my hope when all is falling apart. We were just starting to try and revive Citizen Radio and stuff. You're a game changer. We were going against another legend. May he rest in peace. Yes. Tony Msalame. Tony Msalame was doing a good job. Yes. What is it called? Metro? I think. Yes, Metro FM. And we were saying the only person who can actually help me do this is this guy. Then you are a legend. Not a single day that you call and say, leo siski kuja job. You know, over the years, you inspire us. You inspire many artists, many interns when they come in. A lot of the producers have nothing but praise for you. Happy birthday, Uncle Fred. Happy birthday. You are an icon. You continue to inspire. May God bless you as you enter yet another decade. And you know what I admire, other than your personality, character, and everything else? Your physical fitness. I don't know anyone else who enjoys his work as much as Fred Machoka does. And I think he's very fortunate because imagine being a lover of music and their job is to interact with music and share with music with millions of people on radio and on TV. And that is what Fred does. And when you watch him on air or listen to him, it's obvious that he's totally consumed by the music. His passion and commitment are second to none. Na tugicokereria Betika ciagonya cia Kabeberi 7 kwanjĩrĩria timu ya KCB ikihota Moi University. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viusasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Mwathani amumenyagirira mundu uria uthiaga na mithire iria imukenagia. Ngai nieroka gukweheria nguo icio cia magigi. Ngai nieroka gukweheria nguo icio rirete ikaihuga maithori. Uhumbo nguo njega. Ona angikorwo wina ng'aragu, hena gacira kariumiriro karia Ngai aguthondekagira ni ukaumira. Kiumia giukite tariki 19 mwaka uyu ni tururumuke hamwe tukigoca ritwa ria Ngai. Jehova Ngai wa Israeli arokwe ihinda
arokwe ihinda ria kwanjia gucangarara ringi kwina ihinda ria gucokererio ni tondu irima no nginya ciumburio kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Reverend Esther Kafiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru nake Reverend Daniel Gitahi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Down Home atutaurire maandiko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4 nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Kiambu atuwe kirigiriro kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho ndukahitũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. We muciari kana murutwo retha college we karibu Trans-Africa College Thika Town intake ya September na October ni rathie na mbere twina courses ya artisan certificate na diploma falcatista business hospitality IT engineering hairdressing and fashion accounting plumbing na mass communication ni twethagira arutwo ito attachment na twina hostels ya anake na iretu kwa marehi mafashirire uhoro makiria tucerere campus ito Thika Town Nelion Center 4th floor kanoto urire thimu 0722 518 307 kana 0714 558 559 Trans-Africa College Thika Town developing people inspiring future. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edit oria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegukurikia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na Keyuri Faro Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitu makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nito created a conducive campus environment. Muciari kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni arugamia muturire-ini. Kube waigira matatu Nairobi CBD irakuiga haha Juja Farm Town haria ni walking distance guthie na maguru ginyagia haha brotici ire phase 47 goko ni wake na uikare immediately todo neighbor ni waya zitima ni weno na momae ni bo mugodo tutinangitie thogora kuma 1.9 million ginyagia 1.6 million na kuo Joska Kagudo Road kuria tukuirigeire wega ni 495,000 only. Tucerana Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Nitwacokereria ni ngatho muno ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ riu twa ingira guku tumurike nakuo iharo-ini gwatinda atia. Tukiambĩrĩria timu ya KCB yambĩrĩirie mbĩtĩka cia Kabete Sevens na ũhotani thutha wa kũhota timu ya Moi University na point 50 harĩ gĩbũgũ. Mbĩtĩka ici irathie na mbere kĩharo-inĩ kia RFUA barabara-inĩ ya Ngong Road gũkũ Nairobi na igatirihwo rũciũ. Kabete nĩyo raundi ya mũthia ya mũthiũrũrũko wa mbĩtĩka cia National Circuits. Hey,
Maliza bwana. Funika hiyo kitu. No atumia na iretu ni moretio kuyukia ithenya riao mathako-ini kana mathako-ini ritana riria riikitio hindi ya igongona ria gutuga athaki nguthi aria marahotanire ngerenwa itiganite mathako-ini ma golf hwai waira. Igongona ria gutuga athaki njorua muthi waira ndiratabanĩrio thutha wa ciama ciothe ithatu cia golf bũrũri-inĩ kunyitana na kũmba kĩama kĩmwe. Susan Muhoro niwe urahotire ngoga ya muthaki njorua makiria thutha wa kumatha point 46 kiharo-ini kia golf kia Windsor. I don't know what to say. I think maybe I woke up on the right side of the bed. For sure, because this was unexpected. After a few holes, I started getting the hang of it. I don't know where the energy came. Especially the second 9, I was doing very well. I was even telling them, I don't know what had happened. I don't know whether it is something I ate at the half bad. So let me thank you all. Timu ya Harambee Stars ni iracokire bũrũri-inĩ hwaĩ kuma mũciĩ wa Doha bũrũri-inĩ wa Qatar kũrĩa yathakire ngucanio ya kĩũrata na Qatar na ĩkĩmĩhota na bao 2-1. Anake a Engine Firat magacoka kambĩ-inĩ ya meharĩria rũciũ makĩharĩria gũgathaka ngucanio ya kerĩ ya kĩũrata na timu ya Sudan ya mũhuro mũthĩ wa kana kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Stars irahũthĩra ngucanio cia kĩũrata kwĩnora nĩ ũndũ wa ngucanio cia kwĩgitĩra tigiti wa World Cup ĩrĩa ĩkambĩrĩria mweri wa 11. Sikia vizuri, ilikuwa ni ushindi nzuri dhidi ya Qatar. Mechi ilikuwa ni nzuri, Wakenya tulicheza poa. Ni game ilikuwa haikuwa rahisi kwa sababu tulikuwa tunacheza ugenini, lakini wachezaji wote walijituma. Pia tunashukuru pia benchi letu la ufundi pia walikuwa na mawaidha nzuri, na Wakenya pia wale wote walijitokeza kwa idadi mkubwa pale Qatar wakatushabikia, na ilikuwa ni mechi moja nzuri, na tunahopa tunaweza endelea kucheza mechi dhidi ya wapinzani kama hawa na tuweze kuendelea kuperform vizuri. I don't know how it feels for the Kenyans. I know how it feels for the Kenyans in Qatar. Happy that they get proud, that they get self-confident, because I know how it is to live as foreign in another country. So now they have something which may change their lives there, because they cannot go out really with real proud. So about the game, we played well. What we have done very well is that we changed also how we play from behind, how we open the game, how we change the sides. So Qatar had nearly no chance to really press against us. Na leo tumurike ripoti cia kieha ripoti-inĩ ici cia mathako. Mwandĩki wa mohoro na mumemerekia wa mathako ceceni-inĩ ya Capital FM Sean Cardovillis ni akuĩte. Cardovillis akorirwo akwĩrĩire gwake mũciĩ mwena wa Westlands ũmũthĩ kĩroko. President William Ruto ni atongoretie a Kenya kũmũcakaya akĩmũgana ta mũndũ ũrarĩ mũhoreri, mwendi wĩra wake na ũrarĩ na ũũgĩ. Na hau mwiroreri ni otukorwo tugitirihira mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ tũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ tũgũtarĩria ũrĩa bũrũri wa tinda oro hamwe na nja wa bũrũri. Ngakwendithĩria ũtukũ mwega o hamwe na wikendi njega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, mumemerekia witũ na njĩra ya ciĩko uma wa Ngari wa Macharia. Niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina handũ-inĩ harĩa othe mahotithia umemerekia ũyũ. Tũkwendithĩria ũtukũ mwega na tũkiumĩra
andu aria matongoragia tabarira ya wirekererie ndirona nono ni arikitie gwikinyia na DJ Quiver ni megukorwo makiingira nigetha twirekererie hamwe utuko mwega.